Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Amukira ngeithi mwireru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri rucini rwa umuthi ni rucini rwega tugacokia ngatho kuri mwene nyaga ni undu wa guturathima na muthenya uyu mweru na kuri muthenya wa gatatu ga kiumia muthenya uyu niguo nie Njoroge wa Kimani tukoragwo tukinyitanira nawe thiini wa tabarira ya arahuka rikiratha kwambiriria riu nginya hindi iria ciri handa wega thaa 4 cia rucini tuko tukigerera maundu-ini matiganite twambiririe tumenye magatheti uria mahana tucoke tugie na ndereti ikereka ria mbere tuko tukirora uhoro woteti wa gitaro kia Mount Kenya uria wikarite na kana hihi kuri na mweke wa ciama nyingi gitaro-ini giki kana gugukorwo hihi no mweke wa kiama kimwe toria atongoria amwe marendekithia ikereka ria kere tugukorwo na ndereti ingi na tuko tukirora mweke kana itemi ria kanitha uthini wa nambere wa bururi ona ningi muonere wa maundu makiria riri turona aini ya gitaro kia Mount Kenya magithie marari kuria Karen muthenya ungi na ira marari kana muthenya wa iyo naguo mari kuria State House na ni undu ukoretwo ugikimenererio na njira nene ni muingi wa gitaro giki maya mothe tugukorwo tugitwarana nawe ikereka gwa ikereka no ni rucini rwa mwanya ruru ni rucini rwa kieha tondu bururi wihoirwo ni kieha na ni thutha wa ripoti ya uthuthuria ya postmortem iria irekirwo muthenya wa ira mwiri-ini wa Albert Ojwang uyu ni mwanake uria wanyiteirwo kuria kaunti-ini ya Homa Bay agitwarwo akirehwo nginya guku Nairobi ni borithi na agicoka gutuika ni akua ndomireri-ini ya mbere mwaria wa borithi niwe Muciri Nyaga akiandika akiuga ati mwanake uyu ni kwihurithia arehurithirie kiongo giake ruthingo-ini rwa thero na nikio kiracungiriire giku no uthuthuria wekwo muthenya wa ira uronania maundu ngurani riu ambunge na ma senators ndumwe na atongoria thiini wa bururi no marathie na mbere na gukumithia giko giki makiuragia na arikorwo gwakorwo na mituki ya guthuthuria gikuo giki toria kwirega kuoneka hindi iria mubunge Charles Ong'ondo Were wa kuria Kasipul tuonire uthuthuria watabanio na gikiro kinene speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi umuthi ni athanite munene wa borithi Douglas Kanja ndumwe na minister wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen na maafitha angi mekinye mbere ya Senate gutariria uria mwanake uyu arakuire na ningi umuthi ni muthenya umwe tu mbere ya budget ya bururi thomo muthenya wa rucio Kenya na kuno managithie na mbere na kuheana mawoni ngurani na matanya mao maria makiri namo na kindu kia mbere marauga ni matikwenda nyongerera ona hanini ya magoti thiini wa indo iria marahuthira cia kimuthingi makiria kana magoti thiini wa mishara iria a Kenya mararihwo na ni tondu wa kuhithuka ati maundu ni macenjetie muno na kiria a Kenya maraikia muhuko gitiratigara uhoti wa kugura ni unyihite na gikiro kinene maya mothe tutanathie muno ri ndureke twambe twineane mbere ya mwene Nyaga tumwire ni thengio thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai we Ngai ithe witu mumbi wa iguru na thi ni tuoka mbere ya rucini rwa umuthi tugigucokeria ngatho ni undu wa mihumo ya muoyo ona ni undu wa gutuma tukorwo ho rucini rwa umuthi ni tuwe kuri ingi mangiendire gukorwo ho no matire ho no ithuti ati ni undu munene tugwikire no tha ciaku rucini ruru twarutega mbere yaku ona bururi uyu witu twaonengera na mbere yaku mwathani horeria ngoro cia aria maraturwo na aria mararira na aria maranyamaria aria angi mwathani ri magarure meciria mao kana hihi ugikio ria we ungienda thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai na riu kuri uguo waigua uguo kamenya maundu ni magira na ni ngukorwo ngiaraniria nawe kugerera kuria Facebook Kameme TV Kenya at Twitter kuria X ni @Kameme TV Kenya tumandumiriri yaku igera ku tumandumiriri uruta woni waku tuigira gatheti ni yana woni waku na macio mothe tugukorwo ngiguthomera no rudire twambe tumenye urathi wa riera naguo uhana atia niguo rucoke tucenjie mwena uri ungi tugurie magatheti
Orege mwiroreri mwende ngakugeithia na ngakunyita ugeni rucini rwa umuthi no ni tabarira ya rahuka rikiratha ni njitagwo Njoroge wa Kimani na riu ni ihinda ria gukorwo tukiingira nawe thiini wa magatheti tumenye ngatheti citu uria ciandikitwo muthenya wa umuthi na hota mutugo ni muthenya wa gatatu ga kiumia tugukorwo tukinyitanira na mwandiki wa mabuku Mbogu wa Ng'ang'a niwe gututeithiriria gutaukwo ni uria maundu mahana uhana atia uri mwega rucini ni urairie mwaki Karibu sana ndukiambe ugeithie mwiroreri. Geithie mwiroreri twari hawothe ekorwo ari thiini wa bururi witu wa Kenya. Nitukena ni undu wa mutwanaga na ithui. Nithia guceracera matura. Tari ndirari kundu gwitagwo Olkalau. Yes. Kundu gwitagwo engineer na hau mbere. Na andu mauga ni matirораgira. Ni hega hau. Haria hothe mwiroreri ukiriri. Welcome. Na tabarire no ni yakuririkana no waranirie na ithui kugerera njira itiganite ari ni hamwe na kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya niyo page itu na kuria mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya na no tumeninge ndumiriri nguhi na no tukumithoma na tukiambiriria na ngatheti ya The People Daily kiongo kiria ngatheti ino ikirite kinene ikirite uhoro wa how Gen Z kana uria mbeu njithirika ria Gen Z mangihota gugacungirira maumirira ma githurano kinene kia mwaka wa 2027 Ndeto ino ni tamburukitio wega karatathi-ini gakana na iragitariria uria itemi ria mbeu njithi uria magakorwo mahana gugikuirwo kana gugitanywo ni gugakorwo na makiria maikia akura milioni 27 na hari milioni 27 ya gicunji kia 70 hari igana kia hota gugakorwo kikiri mbeu njithi iracuniria milioni 18 na kindu na ningi ngatheti no ethie na mbere na gukiuga ati kungikeyumiria gicunji kia 75 hari igana aguo ni kuga andu milioni 20 meyumirie itemi ria mbeu njithi ni rigakorwo rigikiri inene muno no report ino tio ndira twambe tumurike ndira twambe tuthie page ya 7 Ndeto ino rio karatathi-ini ka mbere ka ngatheti ya The Daily Nation na iratariria uria mwanake uretwo Albert Ojwang kuma kuria kaunti-ini ya Homa Bay ni mwarimu uria wanyitirwo muthenya wa Juma na aracoka kurehwo guku Nairobi ni maabitha a borithi na thutha ucio arakorwo akuite thumiriri-ini ya mbere mwaria wa ruhonge rwa borithi Muciri Nyaga ni augire ati mwanake ni kuguthithia aguthithirie kiongo giake ruthingo-ini no thutha wa uthuthuria urakorirwo gwikwo muthenya wa ira uratuma ndeto iyo yoneke mari maheni tondu kuronekire ni kuragwo oragirwo twambiririe na report iyo orocho ndo hete kiha muno tondu muthenya wa ira na muthenya wa iyo andu ethĩ ni makoretwo magithie hau City Mortuary ndikuciretwo Nairobi Funeral Home ni ndu wa kurumira uhoro ucio mwanake ucio anyitwo ni borithi anyitĩtwo tondu he ndeto mandĩkĩte mitandao-ini uhoro wigie munene wa borithi umwe na kuratuika ucio no uramunyitithirie agitwaro DCI na kuratuika DCI ni ahurirwo muno na postmortem ĩrĩa ĩrekirwo muthenya wa ira ni mundu gwĩtwo Dr. Midia iraiga mwanake ucio ni kuhurwo ena ndudio mwiri wothe ati mutwe uhuritwo ugate shape ihindi ria mutwe na kwina nginya kona ni munyiginyigi wa mugongo wina thakame nena ni atihĩtio kundu nena marũri ma gũitwo ngingo koguo ri utire mundu ngihota kwiyuraga na njira iyo uguo ndi marenda kuga ati ni kwiyuraga arayagire ri postmortem ni rareganire na uhoro ucio uguo ni kuga arahurirwo ni borithi na ni kihoro ucio rarehe thina tondu wira wa borithi ni kugitira muoyo no riu aiko mundu ni ahititie ri ni hari mitaratara ya kumutwara igoti-ini no riu ndungiuga tondu mundu ni arandikira rurenda-ini maundu matagiriire kwigi maigie mundu kiumbe ati uragirwo borithi gutiagiriire uguo na thina uria tukoragwo naguo thiini wa Kenya ni undu wa uguo borithi cioragire andu aingi anini mbeu njithi mwaka muhituku ngwiciria makiona na magiuraga angi gutiri undu mangiurio na kindu kiu nikio kirarehe thigithigi ona andu makaiga gutiagiriirwo uguo to twakwaria thaa ici umuthi ni Ojwang muthenya ungi ni mundu ungi ndeto ino ni ndeto toguo akorwo kiuga irehete urugari muingi muno thiini wa bururi na gukire na ciuria cikiyumiritie nginyanagia na riu ni tuonire uria mweri muhituku ndiria mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were aoragirwo ni tuonire mitukiria yekirwo ya gwethana na aria magerire ngero ino no nginyagia muthenya wa umuthi ona thengia gukorwo kurikire na maabitha 6 a borithi mararugamirio wira gutirio hingiritwo thutha wa kumenyekana ni kuragwo oragirwo ri hari aria mamugirire
kuria Homa Bay atandatu mena nduthi he ciuria iria yumiria kana nio mamurutire Homa Bay makimurehe gugu kana acio mari akumukinyia hau mamukinyia Nairobi ni aratuika ni atwarirwo nyumba ya Mazingira House kuria thire kuhungirwo nio mokire kumuhunga kana mamuneanire kuria angi ni kuratuika kuria aria nao mamutwarire station ya borithi ya Central na ripoti cia gati OCS wa Central ni aregete kumwitikira tondu gucia agikinya Central ri ndari handu hega ari handu rimonaga ni guthia rathi ona agitwaro thibitari ko tweka ni atwarirwo thibitari ya Bagathi ngwiciria ndagitari amurorire kiuga uyu ti wa thibitari uyu mutware funeral home na riu ri ciria ni ciagirwo ni kurio tondu muthigari rakugira kwanyu mucii na kuratuika atiriri mwanake uyu ri itoika ni horo wa mari anete mundu ungi thimu akireho ciringi 1,000 mundu ucio akiandika maundu mau andikire na akimucokeria thimu oka kurio ri we ni aramenya niki thimu yake ikite no ri matiahũthĩrire ritwa riake mahũthĩrire thimu yake no ri gwatuirio ndeto icio ciaumire thimu-ini ri kuri gukoneka kuumire thimu-ini yake ngwiciria riu hau agitua gukana ti ni ndandikire ni mundu woire thimu akihurwo na akihurwo riu undu kiuria kingi ni kireyumiria na ni tukoretwo na macira maingi ma defamation cira uyu wa defamation ni ura warrant punishment ira yo na ti punishment tondu wathaugite atiriri wanyitwo twarwo igoti-ini ucirithio oko wina mahitia ri woho kana hurwo fine kana cieri no hatire wathaugite atiriri agiko ni hoteirie muthigari ri watwarwo thero ri andu aria wakora thero makero inyuĩ inukai twambe tu deal na uyu rucini wakorwo wi muku tondu kuratuika andu aria othe mari thero utuku ucio ni maheirwo rutha mainuke koguo hatire na mundu wari na muira wonire uria gwathire na mbere nwanyita kungituika atia we ni warehwo borithi na aria othe mero mainuke kuria aciari ao kana kuria atumia ao mundu kuria kumite utigwo wi wika kuu rucini wirwo ati niwe guthithia kiongo ruthingo-ini ona nigetha hote kwiguthithia tondu ndagitari araugire atiriri hatire handu mutwe utari na injari no kurwo wimbenete muno ona ndungihota ona hoti wa kugutha rimwe na ria keri ri no uragutha kumondora tondu report ya autopsy irauga ati mutwe wake uguthitwo ugahomboya ugathira nduri shape ni haro nikio kiugo ni haro na borithi cireka uguo tondu ariri andu aria othe meri tuonire documentary ya BBC andu aria othe merirwo borithi ni moraga imwana ri hatire no muri wanyitwo no wanyita riu borithi cikona atiriri ona tungiuraga ungi umwe ri gutire kundu tungitwarwo muthenya ungi Naikuru ni uronire andu a KWS makinyita mwana kiathiete gutaga thamaki na makamuraga na gutire kundu maratwarirwo no horo gathira uguo wanyita tondu wa gutura uguo tumenyerete ati muthigari no akugerengero na no akuraga na gutire kundu agitwarwo ri uhoro ucio thia ugithukaga no korwo ri turumagira watho tukaiga mundu ahitia ri uyu niguo mutaratara riu ndumiriri no kana report ino ya autopsy itigite ruhonge rwa borithi ha makiria ni undu wa ndumiriri iria yarekereirio ati ni mutwe ahurithitie ni ndona kwanza speaker wa Senate ni eta munene wa borithi na gucia ona ni agirwo ni gwitwo na Murkomen ni amwitite CS wa interior no matiagirwo gutigira hau mundu urerwo niwe urekuirwo ri na kitho ni munini wa kanja ri ona kene agirwo ni gwitwo orio kana he handu makurarite na ndeto ino no okorwo uthuthuria ni ugwikwo tondu AIPOA ni agirwo ni gwika uthuthuria ri for the first time ni mauge atiriri uyu niwe wekire uru uyu niwe wamugirire uyu niwe wamuhurire uyu niwe wamutwarire mochari andu acio othe moerwo karaini kau gothe kanyitithanio moerwo ikinya no makuoya ikinya ona rucio no ukoragwo ungi muthenya wa keri kiumia kiu kirathirire thibitari wa Kenyatta urathire igoti-ini kuhoya marua marenda guthika andu 128 maraiga ati andu aya matiramenyeka ukarigwo atiriri andu aya 124 ri niya na niki gitumite makue wanyita na niki guti mundu rarumirira miri yao koguo umenye kwina andu aingi muno matari accounted for thiini wa bururi wa Kenya na marathi makorerwo uguo tondu family ciao itioikaine na matire ngumo no ni marathi ukaigua andu ni mora
na ingĩ yao nĩ mbeũ njĩthĩ. Na ũririkane harĩ makĩria ya mbeũ njĩthĩ 80 matoĩkaine kũrĩa mathire kuma mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩigua thibitarĩ ta rĩu nayo nĩ thibitarĩ ya mũingĩ ĩgĩthiĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũheo rũtha tũte mĩĩrĩ ĩno rĩ, acio nĩ a marateo no nĩkĩ kĩmoragĩte, nĩ wanyita. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũũria ciũria icio, na thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa media ĩkaruta list ĩkaiga mũndũ ũyũ araragĩrwo nĩ kĩna, ũyũ araragĩrwo nĩ kĩna, nĩgetha andũ makamenya kana nĩ kũhũrwo arahũrirwo, kana nĩ injury, kana nĩ accident, kana nĩ kũrwara. Maga kuga ũguo rĩ, andũ megũtũra meihũragĩria atĩ mũndũ aga ũrĩkoragwo nĩ wathikirwo na andũ anyu matiũĩ. Mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia nĩ tuonire mũnene wa borithi Douglas Kanja na mbũtũ yake ya nene ya borithi o ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya EPOA Isaac Hassan nĩ mekinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Central kuona kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Albert ahingĩrĩtwo na kũrĩa akuĩrĩire, na gatagatĩ wa andũ arĩa marĩ hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eliud Langat ũrĩa ũratuĩka nĩwe watũmĩte mwanake ũyũ agĩrwo nĩ ũndũ wa mateta marĩa ugĩte atĩ mwanake ũyũ nĩ aramũthũkĩria rĩtwa. Gũkorwo ho gwa Langat thĩinĩ wa press briefing ĩyo yahanĩkire ya ũndũ ũrĩa arekũĩrwo na gũkorwo ho kwa EPOA kuonanirie mbica ihana atĩa? No kuonania atĩrĩrĩ ona mwĩkũĩrwo rĩ gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Wanyita tondũ we harĩ igũrũ rĩu nĩho thĩna. Ũyũ nĩ mwana wa mũthĩni na nĩ mwana nowe ũrarĩ kwao wika no wa mũmwe, mwana wa mũmwe. Ithe nĩ mũthĩni ndoĩkaine ahũraga mahiga Kware. Marenda gũkuonia atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ borithi twĩ hamwe, nĩ wanyita, na hau nĩho thĩna ũrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa MP wa Kasipul oragirwo rĩ, andũ manyitirwo magĩtwarwo igoti-inĩ thutha wa thikũ ĩmwe kana thutha wa thikũ igĩrĩ. Aya kũratuĩkire atĩ borithi ithano nĩ cianyitwo, nũrĩ ũramena kũrĩa marĩ. Ati kũnyitwo nĩ kũrũgamio wĩra. Wĩna makana arũgamie. Hatirĩ wĩra kana arũgamie. Mũndũ akwĩrwo amba ainũke gĩcagi wĩikare thikũ ithano horere nĩ tũkũhũra transfer. Na ũhoro ũcio ũthire. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matwaraga andũ igoti-inĩ kũngĩtuĩka nĩ wekwĩrwo nĩ woraga mũndũ. Hatirĩ mũndũ ũtwarĩtwo igoti-inĩ, hatirĩ mũndũ wĩrĩtwo nĩ anyitwo, ũkarigwo atĩrĩrĩ ũthuthuria ũyũ ũrekwo rĩ ũragucio tarĩ magũrũ marakururia na rĩrĩa rĩngĩ makoragwo magĩtwara andũ ihenya. Ndeto ĩno nĩ tũkũmĩingĩrĩra noyo ĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ya The Standard kĩongo kĩayo na ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation ciratarĩria riboti ya ũthuthuria o ũndũ ũmwe na gĩkuũ kĩa ruo kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang arakorirwo akĩgerera. No rĩu tũcoke riboti-inĩ ĩyo ndakũhutithĩria ya ũrĩa mbeũ njĩthĩ matanyĩtwo gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri marũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa mũingĩ, na ũguo nĩ kuga arĩ aikia a kura 100 arĩa magaikia kura 70 magakorwo marĩ thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũgĩtarĩria atĩ andũ aya mangĩkeyumĩria kwa wĩingĩ, ũguo nĩ kuga harĩ kura milioni 27 iria itanyĩtwo gũgakorwo kwĩyumĩrie 75%, nĩ kuga atĩ milioni 20 andũ meikie kura. Mbeũ njĩthĩ magakorwo manyitĩte itemi inene mũno na mateithĩrĩrie ũhotani wa mũndũ ũrĩa makanyita mbaru. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere gũtarĩria ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩra mwena mũna kana mwena mũna ũkorwo ũkĩhotana gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, na nĩ ĩragĩtarĩria atĩ ũnyitanĩri wa Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathĩ Gachagua, Fred Matiang'i, Martha Karua o ũndũ ũmwe na atongoria ũngĩ wa mũng'ethanĩro na nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩrakĩambĩrĩirie gwĩtwo na rĩtwa rĩngĩ Cousins yahota gũkorwo ĩkĩrĩ na uge mũnene mũno, na mũndũ gwĩtwo Professor Kagwanja nĩ aragĩtarĩria atĩ agakiuga andũ aya mangĩhota gũikara marĩ hamwe na maiguithanie makĩria Kalonzo Musyoka na mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i maiguithanie mahota gũgakorwo na uge mũnene mũno na no mahote gĩthurano kĩu, tondũ gũratuĩka Matiang'i arĩ na ũhoti mũnene mũno wa gũkahota. No na ngathĩti ĩno nĩ ĩrakuoti mũndũ wĩtagwo Professor Mutahi Ngonyi, nake nĩ ũrĩa wa ngumo ya the tyranny of numbers. Arauga arĩ na tyranny of small numbers. Arauga atĩ korwo President William Ruto no ahote gũthiĩ na mbere na nyitithanie ndũrĩrĩ cia Kalenjin, Maathai, Jaluo o ũndũ ũmwe na Thweri na Ũhĩndĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ agakorwo agĩkĩona. Koguo arakiuga we kũringana nake mũndũ ũrĩa ũkahota gĩthurano gĩkĩ nĩ ndagĩtarĩ William Ruto. No tene twambe tuge ũguo, no tene gĩũthi gĩtirĩ kĩreyara. Wa kerĩ tũtirĩ tũramenya nũ ũkorwo akĩrigia mwena ũrĩkũ, tondũ nĩ ũkuona Kalonzo nĩ akoretwo akĩrwo nĩ thirikari atĩrĩrĩ we tigana na Rigathĩ ũkatũrute wĩra hamwe. So hau hena thĩna mũno
Akorwo andũ aya matikũiguithania na nĩ megũthiĩ mwena wa thirikari, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, mbeũ njĩthĩ matioyaga kura ũrĩa kwagĩrĩire. Maita maingĩ wonaga makĩrwo marogamie candidate kana makerwo mathiĩ meyandĩkithie kana moe ibandĩ, ũkona nĩ marekururia mũno. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mangĩaga kuoya kura ona marĩ aingĩ ũguo marĩ aingĩ, gũtirĩ kũrũ mangĩthiĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, andũ aingĩ nĩ magaikia kĩndũ gĩtagwo protest vote. Ya kuuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikenetio nĩ thirikari, koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka mathabu ma protest vote, nĩgetha kuuga atĩrĩrĩ, andũ aya matirauga atĩ nĩ mũndũ ũyũ tũrathura, marauga nĩ ũyũ tũrathurũkwo. Nĩ wanyita? Na ngwĩciria kaingĩ nĩguo gũkoretwo gũhana. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gwĩka mathabu mau twĩ very careful, no tondũ nginya gũtirĩ tũragĩa na IEBC rĩ, na tũtirĩ tũramenya kana mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkumĩria kwĩyandĩkithia kana matikwĩyumĩria rĩ, no tene mũno mũno mũno. Ningĩ formation itirĩ irarĩkia kũbomu, tondũ tũtiramenya mwena ũrĩa Natembeya egũthiĩ na kana nĩ akarũgama. Andũ a Western tũtimenyete me mwena ũrĩkũ, tondũ ta rĩu ũngĩrora Mudavadi nĩarabunjire kĩama gĩake, Wetangula e under pressure kũbunja gĩake, gũgũthiĩ atĩa? Wa gatatũ, Raila Odinga nĩ akarũgama kana ndakarũgama, tondũ angĩaga kũrũgama andũ ake no mage kumĩra, angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maumĩrire andũ 70%, no mage kumĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So hena maũndũ maingĩ mũno mathabu magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo marĩa matarĩ marekwo, na no tene mũno mũno mũno. Nĩ tene mũno. Na tũrĩ o hau IEBC nĩ ĩrathondekirwo mũthenya wa ira, nĩ ĩragazetirwo ũtukũ, na nĩ gũkiuga atĩ rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ na no tuone makĩhĩtithio as early as today, na nĩ ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na watho wa igoti wĩrĩga kũrekererio. Reke ngwĩre Mr. Njoroge, thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ona mũngĩthiĩ mũmehĩtithie, ona mũmehĩtithĩrie mĩtĩ igũrũ, angĩkorwo igoti nĩ riugĩte matikambe kũheo wĩra rĩ, igoti nĩ riugĩte ũguo tianga tũhũ tũkũruta, no wega nĩ marakĩgathĩtirwo, no nĩ tweterere process ĩrĩke, tondũ tũkũruta wĩra mũingĩ tũgacoka tũcokio square one. Hatirĩ bata wa hĩkĩki, nĩ tũthiĩ igoti-inĩ twĩre jaji atĩrĩrĩ, reke andũ aya mambĩrĩrie wĩra, tũmũiguithie kĩhoto gĩa kuuga atĩrĩrĩ, onokorwo andũ aya tiagĩrĩrĩku ũrĩa tũngĩenda rĩ, kwĩna system ingĩ cingĩhota kũmarora na kũmamũrĩka na mũingĩ wĩho. No kuuga tu atĩ tũtikũrũmĩrĩra court order, nĩ twathiĩ nĩ twama apisa, no tũgacoka square one. Na kwĩra atĩrĩrĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũgiaga andũ a Kenya, thĩna witũ nĩ atĩ tũtirũmagĩrĩra watho. No ũrage mũndũ na ndũtwarwo kũndũ, igoti no rĩkwĩre ndũkambe kũhĩtithia mũndũ ũyũ, ũmũhĩtithie na ndũtwarwo kũndũ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwĩhĩtithio gũkũ gwatiga meharĩria ma gĩthurano, tondũ nĩ gwĩkĩrĩra nganja. Nĩ mathi marĩkanie na system ya igoti, na mere igoti atĩrĩrĩ, nĩ tũikare thikũ ithatũ ũrĩa mekire hĩndĩ ya Gachagua, tũtekũhũmũka, tũcire cira ũyũ tũrĩkie, andũ aya mambĩrĩrie wĩra kana mainũke okorwo nĩ marainũka. No kuuga nĩ mũgoka mweri wa mũgwanja, nĩ mũgoka gwĩtĩka December, matukũ nĩ mathire. Ũguo tiguo wĩra ũrutagwo. Tũgĩcoka riboti-inĩ ĩyo rĩ, no twakorwo twaheo ũrĩa maũndũ maikarĩte nĩ Mutahi Ngunyi uga the unity of small communities. Kũrĩ na andũ nao marauga atĩ mũtongoria wa bũrũri angĩtetera gĩtĩ gĩake nake running mate wake akorwo arĩ Mheshimiwa Raila Odinga, gĩũthi-inĩ kĩa tharara. No nĩ kũu ti kuuga nĩ makaiguithania. Kũgweta ti kuuga nĩguo kũrĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Na kĩama kĩa ODM na gĩtihithaga rĩ, ũngĩthikĩria mũndũ ta Orengo, ũthikĩrie ta Sifuna, nĩ matũraga maigaga atĩrĩrĩ, ithuĩ kĩoneki gitũ nĩ kũ make sure Ruto nĩ athana tamu ĩmwe. Koguo andũ aya rĩ, MOU yao ti ya kuuga atĩ nĩ magakorwo hamwe 2028, ĩgakinya mweri wa ĩtatũ kana mweri wa ĩna 2027. Kuma hau campaign cianjia rĩ, na tukaria kĩũria gĩkĩ rĩ, ODM nĩ ĩkarũgamia candidate, na candidate ũcio ngwĩciria akorwo Raila Odinga, tondũ niĩ ndirona ũrĩa Raila angĩtĩkĩra gũkorwo namba igĩrĩ, angĩkorwo no ahote gũtuĩka namba ĩmwe. Ũguo tiguo ciaca ihũragwo. Tũgomba gũikĩria ni tũgũcokereria ona ũguo ũrĩa Kalonzo erwo ndũkarũgame ũgatũkũhe gaturwa rĩ, ndaikia ritho ndĩona e ballot-inĩ Kalonzo. Koguo nĩ kuuga ũnyitanĩri wa mũng'ethanĩro atangĩkorwo nĩ Kalonzo hatirĩ.
Nĩ hata ukorwo niwe tutire nikio ndakwa kiuthi gitire kirebanga. Haya mwiroreri o tugithiaga na mbere na magatheti ndirenda nyambe ngumenyirie ati riu rucini rwa umuthi no wigwatire mugunda na bei ya thi muno na ni ati kuria kwa Farmhold Ventures Limited aya ni endia nguthi a mugunda no wiyonere buroti yaku ya mugunda ya gicunji kia mirongo kana igana ya muigana wa 50 by 100 na mugunda uyu urenderio kuria Baraka Gardens iri barabara-ini ya kuthie kuria mwena wa Garissa umite Thika na iri kilomita 1 tu kuma Ramiguru. Buroti ici urenderio na thogora mwega muno na urenderio na thogora wa ciringi 155,000 na ino ni buroti ya 50 by 100 na buroti ici wariha ciringi 155,000 nduri mbeca ingi urongerera tondu nginya marihi ma kuruta title deed yaku mari haha. Oho no wenderio kuota eka nuthu eka imwe kana ona makiria na we ni kuringana na wendi waku. No macerere makoragwo kuria mwena wa Ruiru Town Doctors Plaza gorofa ya keri na ni kungethanira na bengi ya Cooperative Bank kana no uthie kuria mwena wa Thika tauni-ini ya Thika nyumba itagwo Maisha Heights gorofa ya gatatu na haha ni kungethanira na nyumba ya Thika Bazaar. Ni undu wa uhoro makiria no ukorwo kiaraniria na Farmhold Ventures Limited kugerera namba ya thimu 0704 000 333 kana gucokere ringi ni 0704 000 004 000 ukorwo kiaraniria na Farmhold Ventures Limited na endia a mugunda niguo ukorwo kigwatira mugunda waku wa 50 by 100 kwa mbeca ciringi 155,000 na haino eretwo Baraka Gardens iri barabara-ini ya Garissa guthie Thika guthie Garissa na iri kilomita 1 tu kuma Ramiguru koguo ni handu utegugithinika. Araniria na Farmhold Ventures Limited na ni ukorwo kigira mugunda waku na to nginya ugure 50 by 100 mari na kuota mari na nuthu mari na eka we ni we gwithimira urenda mugunda wigana atia. Na tugicokereria mwena uyu ungi gatheti-ini ya the People Daily karatathi-ini ga keri ni rataririo horo ati thirikari ndioi namba ya arutwo aria mari thiini wa thukuru cia primary, junior secondary o ndumwe na secondary schools. Ona gutuika ati mwandiki mukaru Julius Bitok niwe mwandiki mukaru wa githomo giki kia basic education ni eriga kuga ati thiini wa bururi arutwo aria mari thukuru cia primary, junior secondary no ndumwe na secondary schools ni 12.6 million. Riu reto ino ni cenjetie na ni thutha wa murugamiriri mweru uri urateithiriria guthondeka mutaratara mweru wa kuramata githomo uri uretwo KEMIS na ni mubango uri ugukorwo githamia mathomo kuma NEMIS niguo kuruna fara mathomo na njira njega. Riu ni anagikorwo agikira kamiti ya bunge ati aretwo Frederick Mujumba ni anakorirwo agitariria kamiti ya bunge ati matioi wega namba ya andu aya ni arutwo ni igana atia na ni tondu mutambo uyu wa NEMIS ni uthogetwo maita meri na maritwa mamwe magakorwo matetwo. No muthogi wa nyamu ino tondu turenda gwitikia kana mwiroreri enda gwitikia maundu ta maya marahuthika kuramata ciana cia cukuru cia Kenya na kumenya uri kugairwo bia ni undu wa kuramatwo na njira ya gikiro kia iguru muno ti undu wa gutuika ati ni muthoge rimwe na ringi. Muthenya wa gatatu ndakwire atiriri he riboti irarutwo ya kuonania uria ciana cikorwo cikiandikithia kana cikiandikithio tondu thirikari ni yukite atiriri o mwana wothe ni agiriro auma primary athie secondary. No ugakora atiriri tari kundu ta Northern Kenya ciana nyingi itire birth certificate aciari matire na maratathi ma kuonania ati mwana uyu ni aciarirwo Kenya. Andu acio ni mathiaga cukuru no matire handu system imaricognizaga ucio ni undu wa mbere. Wa keri kuria kwina andu aria athini ta Nairobi kuria kwi slum thiini wa Nairobi kwina ciana nyingi muno ithiaga cukuru na thirikari ndio ciana ici ni ithiaga cukuru tondu ciana ici tinyandikithie. Koguo ndingi maka kuigua thirikari ikiuga tutiramenya ni ciana cigana cie cukuru na ni cigana cie mucii. Ucio ni undu wa mbere. Wa keri andu meka kigeranio taguo andu maika kigeranio kia class 8 thirikari ndirumagirira kumenya o mwana athie ku. Riu gukora mundu ni agianda akaga guthie cukuru ungi ni ahika akaga guthie cukuru ungi ni agurirwo boda akaga guthie form 1. Thirikari ndio ciana ici ni cigana nwanyita thirikari yo atiriri andu ikana ni metwo mangu
andå naite nä mathiä arä a matanathiä itä nä iciihå nä arä a mena mbia å gakora hena ciana nyingä må no cirorä ra system-inä na itirä handå cironeka å gä tuä ka atä rä rä o mwana nä aheo namba akä ingä ra natharä rä u ona ndä rona ngona atä rä u nä ätagwo nemis nä nä tå racenjia meta tå tå raga å guo tene tå raetaga CBC nä tå ramä cenjirie rä u tå ramä ta CBE rä u tå tå raga tå garå raga ciana å guo ta må tura wa na to gå thama tu harä kä gä na kä hå thä kaga haha å guo ithama-inä rä rä tiguo å guo rä u rä ciana citå raga cigiagwo nä system tarä u magairwo gå korwo magä cagå ra macukuru tha ici ukona mwana nä araigwo acagå re mathukuru 12 mwana å cio atangä teithio nä mwarimå na må ciari ndangä hota ithuä tene twäragwo cagå cukuru 2 cia national 2 cia provincial 2 cia district mwana agaikara thĩ ũguo mwana wa mĩaka 14 ũmwĩre cagũra cukuru 14 na nĩ ũramenya hatirĩ cukuru na ndaciũĩ na ndahota ũkaremwo nĩ kũingĩra rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthondeka mũtaratara nĩgetha cukuru na arimũ nĩ mahĩtagia headmaster tondũ tene mwarimũ aneagwo mbia kũringana na namba ya student nĩguo rĩu mwarimũ athiaga akĩra thirikari atĩrĩ ndĩna student 200 no wathiĩ gũtara wakawa nĩ 180 he kĩbaũ gĩake kĩbaũ gĩkĩ gĩkĩ icio mbia hatirĩ mũndũ menyaga kũrĩa ciathiĩ koguo twĩna mahĩtia maingĩ mũno thĩinĩ wa system ya gĩthomo twagĩrĩirwo nĩ gũthondeka nĩgetha tũkamenya nĩ ciana cigana ciaingĩra natharĩ nĩ cigana ciathiĩ 1 nĩ cirĩkũ ciarĩkia grade 9 nĩ ame junior na nĩ ame senior nĩgetha tũkahota gũkorwo na mbica theru no tũtirĩ system ya collect data ĩyo na ĩrutagwo nĩ wĩra wa ĩrutagwo nĩ non governmental organizations icio ciraruta wĩra ũcio tũkĩrora riboti ĩngĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation tũthiĩ ya The People Daily tũthiĩ karatathi-inĩ ka 5 na ĩratarĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z rĩu nĩ maheanĩte maũndũ marĩa marenda makorwo magĩthingatwo nĩ thirikari hĩndĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria gũthoma bajeti mwe ya bũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 na ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi na maũndũ marĩa maheanĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ marauga kĩndũ kĩa mbere marenda nĩ mbeca kana nĩ thirikari ĩhote gũkorwo ĩgĩikara within our means kĩrĩa twĩ nakĩo tũtige kũhũthĩra mbeca nyingĩ tũtarĩ nacio ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rauga maũndũ marĩa mahutĩtie mũingĩ wa gĩkĩro gĩa thĩ kana Kenya gĩkĩro gĩa thĩ matikahutio ona hanini matirenda nyongerera ya magoti ĩkorwo kĩongererwo indo-inĩ cia kĩmũthingi ona kana mĩcara-inĩ ya aruti a wĩra na ningĩ marauga ngombo iria irĩkombagwo kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ twĩtagwo tũgeka kĩndũ gĩtagwo public participation tũkorio tũrenda gũkomba birioni 300 kuma bũrũri-inĩ mũna Kenya nĩ mũgwĩtĩkĩra na mbeca ici ikahũthĩka atĩa ũndũ wa mũthia marakorwo makĩenda nĩ atĩ o ministry mbeca iria ĩragaĩrwo rĩu ndĩkanengerwo mbeca tu nĩ tarĩrie ici cikahũthĩka na atĩa line by line o kamuhari ciringi ya Kenya kamenyeka kũrĩa ĩrathiĩ tondũ kũratuĩka atĩ mathabu makoragwo mekĩtwo nginya gĩa kũrĩo gĩkoragwo gĩtarĩirwo kũrĩa thĩinĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ harĩ gĩcunjĩ kĩa 100 rĩ ciringi 30% ya ciringi 100 ikoragwo cimenyetwo ici nĩ irathi mũhuko wa mũndũ koguo na mũkiuga haha nĩ harakwo bara nĩ mũramenya ng'ania karĩa kĩna na ng'ania karĩa kĩna no ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ budget nĩ nagathomwo rũciũ no wega andũ magathikĩrĩria tondũ nĩ wega kũmenya ũrĩa bũrũri wanyu ũrathiĩ mũndũ ũkahota gũthikĩrĩria kana wĩna radio yaku kana wĩna TV rĩ thikĩrĩria wĩiguĩre tondũ kwĩragwo kũigũra nĩ kwega gũkĩra kwĩrwo ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ budget cycle itũ yanjagia mweri wa 3 andũ nĩ makorwo mena interest ya budget kũmenya ũrĩa ĩrathondekwo ĩkĩambĩrĩria mũtige kũgĩa na interest rĩrĩa maũndũ marathiĩ kũrĩkĩra mbia igayanirwo ũcio nĩ ũndũ ũmwe rĩu no wega ũguo Gen Z maraiga tondũ at least nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio na nĩ makoretwo makĩaria ona nĩ kũririkana he mũirĩtu ũranyitĩtwo mũthenya ũngĩ wĩtwo Jerry akĩra andũ mahĩtia ya budget-inĩ ĩno na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ mwaka ũyũ gũtirĩ na haro ĩyo tere yarĩ kuo mwaka ũcio ũrathirire koguo gũtirĩ andũ megũte muoyo wao nĩ ũndũ wa budget ĩno ũcio nĩ ũndũ mwega nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga at least hau nĩ harathi wega Mbadi nake nĩ arore harĩa hagĩkorwo hena thĩna tondũ thirikari ĩno rĩ nĩ ĩkombete mbeca nyingĩ mũno na rĩu kwanza rĩu nĩ ĩrathiĩ gũkomba nginya bengi gũkũ lokarĩ ngwĩciria marakomba birioni 800 kuma bengi cia Kenya ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we wĩ Njoroge na niĩ ndĩ Mbũgua rĩ
Twathie bengi gukomba. Ndũngĩkombithio kanyamu. Ndũngĩkombithio tondu kwĩrwo atĩrĩ Njoroge ũrĩa gũcara mbia cigana. Nĩ myaka thirikari yakĩrĩ haha nĩrenda mirioni 200. We ũrenda 30 tũtingĩkuonera. No menye no ũbutwo kana ũndũ ũngĩ ũhanĩke mbeca ici ireme kũrĩhĩka. Ĩtagwo risk. No ici nĩ guaranteed. Rĩu bengi cieka mathabu rĩ makona kaba tũkombeire thirikari tondũ mbia cia thirikari itiũraga. Na magũkombera we wĩ Njoroge rĩ na CBK nĩ ĩrarutire list ĩyo ya mabengi na ũrĩa mararĩhia marũni rĩ ũkĩrwo ũkũrĩha na interest ya 20%. Yes. Ũkarigwo nĩ biacara ĩrĩkũ ũngĩhota kũhũra ũrĩhe bengi 20% na ũtigwo na kanyamũ ũngĩrĩa mwĩna family yaku. Koguo angĩkorwo thirikari nĩ gũka gũkomba mbia mabengi ma Kenya andũ aingĩ nĩ megũkorwo mena thĩna wa gũthiĩ bengi makerwo mũtikũheo rũni. Haya, mwĩroreri ndĩrenda tũcenjie gia rĩu tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Karatathi-inĩ ka mbere ngathĩti-inĩ ĩratarĩrio ũrĩa rũhonge rwa borithi rũrageretie kũhithĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang na nĩ kũrũmĩrĩra gũkua gwake mũthenya wa Kiumia. Ũtukũ na nĩ thutha ũcio ndũmĩrĩri yacokire gũkorwo ĩkĩrekererio kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi ya kuga nĩ kwĩgũthithia egũthithia mũtwe wake rũthingo-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ onokorwo nĩ mahotire kũmũnyamaria, onokorwo nĩ mahotire kũmũraga, onokorwo nĩ mahotire kũmũkiria kaimana tondũ akoragwo kana ekũwagĩrwo harĩ ndũmĩrĩri arekereirie ya kwagithia kĩene mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat. Onokorwo nĩ marahotire kũmũkiria kaimana matinahota kũhitha wĩira, matinahota kũhitha ma ya kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ gĩake. No nĩ thutha wa riboti ya postmortem ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkwo mũthenya wa ira na ĩrakorirwo ĩgĩgĩkwo nĩ marigitari atano arĩa maragĩtarĩirie atĩ nĩ maronire mũtwe wa mũndũ ũyũ ũrĩa ngũgũtarĩirie ũhũrĩtwo ũgate shape, mwĩrĩ wake ũrĩ na ironda kũndũ kũingĩ na ningĩ arĩ na marũri ma thakame kũndũ kũingĩ mataratwarana na mũndũ ũrageragia kwĩyũraga. Na ndeto ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ nĩ mandagĩtarĩ aya nĩ maragĩkĩrire mũkonde atĩ maũndũ marĩa mareoneire kana nguraro iria maronire itiratwarana na mũndũ wa kwĩruta muoyo. Ici nĩ nguraro cia gwĩkĩrwo, ici nĩ nguraro cia kũragwo. Ũndũ ũrĩa ũramakia thĩ twakorwo twaria ũhoro ũcio wa mwanake ũcio aroragirwo rĩ no mwanake mũnini ta ũcio rĩ ngũciara na mĩaka 30 ũcio nĩ mũndũ ũrarĩ na kĩoneki ona family yake nĩ ĩraiga nĩ tũrarĩtie na mũndũ ũyũ ũyũ nĩ ngwendaga gũteithia family ũyũ nĩ ngwendaga gũteithia itũra kũraga mwanake ta ũcio rĩ ũcio nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno mũno tondũ mũndũ ũmwe wakua nĩ iroto cia andũ aingĩ ciathirĩra hau. Mũndũ nĩ hĩndĩ arakoretwo ahikania, arakoretwo atwara mũhiki wake gwithe mweri wena, arakoretwo onio harĩa gwakaga thũnũ maikarage na mũtumia wake. Rĩu mũtumia wake nĩ atigwo we wa ndigwa na ndaninĩte mwaka. Nĩguo ũngĩrora ndeto icio ciothe rĩ nĩ ndeto ciĩna kĩeha mũno na thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ andũ arĩa othe mararutire wĩra ũcio na mararutire wĩra mũru mothe magakua nĩ ũkũrũ tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ twatuire andũ arĩa othe mahĩtagia arĩa marĩaga mbia cia mũingĩ gũtirĩ ũndũ mahekagwo na hau nĩho tũhĩtagia mũno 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 magĩrĩire kuoerwo makinya na thakame ya mwanake ũyũ ĩ moko-inĩ mao na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcirithio. Nĩndĩronire Kĩmani wa Icũng'wa akĩaria akiuga ũhoro ũcio ndũna mũndũ ũrĩa ũrarutire wĩra ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya. Raila Odinga hwaĩ thaa ithatũ ũguo cia ũtukũ na andũ magakoretwo makĩmũria ciũria makĩmũria ĩ nĩkĩ ũkirĩte ũũ Milly Odhiambo nĩ araririe ũhoro ũcio. Koguo rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ tũkĩaragia ũhoro ũcio nĩgetha borithi matige gũkorwo magĩciria atĩrĩrĩ no makue mũndũ kuma gĩcagi mathi mamwĩke ũrĩa mekwenda na marĩo nĩ ũkũrũ. Ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinya mũico. Ndeto ĩno nĩ ĩratarĩrio toguo wakorwo wagweta karatathi-inĩ ka mbere mũtumia wake na nĩwe ũrakũrĩkana ta Nevinina Onyango nĩ aratarĩrio ũrĩa akorirwo atwarwo mũciĩ kwa mũndũ gwĩtwo Albert na agĩkĩmenyithanio na ithe wa mwanake ũyũ mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ na thutha ũcio nĩ akionirio nyũmba ĩrĩa mwanake ũyũ akĩte thome wa nyũmba yao akĩrĩ gĩkĩonania gĩa kwĩharĩrĩria gũkorwo agĩaka mũciĩ. Andũ a itũra nao nĩ maragĩtarĩrio ũrĩa mwanake ũyũ nĩ ũrarĩ kĩonereria kĩega kĩa mbeũ njĩthĩ itũra-inĩ rĩake ararĩ njamba na nĩ aroĩkaine mũno kumana na kĩo gĩake ũrĩmi-inĩ nĩ arakoretwo ahandĩte nginya matharũ na indo nyingĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩthondekera mĩeke ya mawĩra na ona gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Koguo to mũndũ atĩ ũtareyũĩ nĩ mũndũ ũrarĩ na mwerekera, nĩ mũndũ ũroĩ kũrĩa arathiĩ.
ona ithe nĩaraugire atiriri niĩ ndĩrutĩire maica makwa mothe thomithie mwanake ũyũ nĩgetha akandirithia ũkũrũ rĩu ndũrahũraga timbo kware mwanake nĩ arĩa mbia ciakwa ciothe rĩa thomithio acoke o rĩrĩa ambia kũruta wĩra rĩ nĩ akuga wewe mũciari rĩ nĩ ũkũigua ruo mũno ũkĩrwo atĩ thiĩ Nairobi ũkagĩre mwĩrĩ wa mwana waku na ti mũndũ ũrarĩ mũrwaru ti mũndũ ũrahĩtĩirie nĩarakũtuĩka nĩarakĩhĩtĩirie mũndũ mĩtandao-inĩ no ĩyo tiyo punishment ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũgererio na ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ arahũra gwa kĩũria gĩo atĩrĩrĩ ũkĩandĩka ũũ waigaga atĩa akageria kũmera atĩrĩrĩ he mwanake ũrarekereirio mũthenya ũngĩ ararĩ harĩa anĩire mwanake ũcio thimũ yake mwanake ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndutaga wĩra wa mĩtandao na nĩ ndĩrenda kana nyonanie nĩ ndĩraruta wĩra na ndingĩhũthĩra thimũ yakwa peke yake ndeithia thimũ yaku nyandĩke nĩgetha tuoneke nĩ andũ aingĩ mararia ũhoro ũyũ nĩgetha ndĩhwo na akĩnengera mwarimũ ngiri ĩyo kiu nikio kiramũrĩire nikio kĩarĩa mwanake ũyũ rĩu agĩthiĩ kwĩra borithi ndiroĩ niĩ ndandĩkire nĩ thimũ ndaneanĩte rĩu hau nĩho arakwĩrĩire ndeto ĩno nĩ tenderetio wega ngathĩti-inĩ ĩno na njĩra nene na nĩ tũkũmĩkora ngathĩti-inĩ ya The Standard no tũgũgĩkĩre riboti karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ya The Daily Nation na karatarĩria atĩ rĩu makĩria ma arutwo kana arutwo 71,000 arĩa matakoretwo makĩrĩha marũni ma gĩthomo kĩa igũrũ nĩkĩo HELB rĩu nĩ mekĩrĩtwo harĩa ha blacklist marerĩkana atĩ andũ aya marĩ na thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni 35.1 ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa mathirĩ maya makoretwo meongereire na ũrĩa makoretwo makĩambatĩra ĩratarĩria atĩ gwĩkinya mwaka wa 2020-2021 thirĩ ũrĩa warĩ kuo tarĩhĩtwo warĩ birioni 8.4 na arĩa matarĩhĩte marĩ 87,391 mwaka ũcio warũmĩrĩire 2021 2023 thirĩ ũkĩongerereka nginyagia birioni 10.24 na andũ arĩa matarĩhaga mbeca ici nao makĩongerereka magĩkinya 98,211 mwaka mũhĩtũku mwaka wa 2022-2023 naguo thirĩ nĩ gũkinya birioni 20.1 na arĩa matarĩha magĩkinya 137 rĩu thirĩ ũyũ wambatĩte na arĩa matarĩha rĩu makinyĩte 180,000 hihi nĩ kĩonania atĩ kũrĩ andũ mararĩhaga hihi kumana na maũritũ ma kĩmbeca marĩa magũmĩire bũrũri mararemwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩha thirĩ ũyũ wongererekete thĩinĩ wa mĩaka 3 wongererekete na makĩria ma ciringi birioni 25 ũcio nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ economy itũ ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ o mwaka nĩ tũrutaga andũ 800 kuma university na mawĩra marĩa tũkoragwo tũkĩproduce rĩ matikinyĩte mawĩra 250,000 ũguo nĩ kuga hena andũ aingĩ mũno maraima university na arĩa maraima college na matirona mawĩra ũngĩrora ngathĩti ya Business Daily ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ Britam flooded with 10,000 applications for 200 jobs kambuni ĩmwe ĩraugire atĩrĩrĩ twĩna mawĩra 200 andũ 10,000 marandĩka maretia mawĩra maya mara-apply ũguo nĩ kuga andũ 9,800 matikuona wĩra ũcio na nĩ marawenda thĩinĩ wa Kenya nĩ tũrona kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ underemployment na unemployment nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ena hinya na nĩ aretha wĩra no ndarona twĩna andũ aingĩ mũno tarĩu nĩ ndĩratũmĩirwo message nĩ mũndũ wĩ gwitũ gĩcagi wa Nyoro gwitũ nĩ Naikuru akanjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndagraduatire mĩaka 5 mĩthiru na nyendagia marĩ na thomeire engineering gũtirĩ gĩcagi ũngĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ wage mũndũ wĩna degree na nĩ agire wĩra ũcio nĩ ũndũ ũmwe andũ aingĩ ta mwana Ojwang ithe ndarĩ university nĩ akua ndarĩkĩtie kũrĩha thirikari nĩ agĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ mathĩna maya mothe marokĩra kũ wagatatũ nĩ kũrĩ andũ mathiaga mũrĩmo na magatiga kũrĩha rũni rwao no nĩ mona mawĩra mũrĩmo koguo nacio nĩ magĩrĩirwo nĩ kwarĩrio makerwo atĩrĩrĩ onokorwo nĩ ũrathire America kana nĩ ũrathire Qatar kana kũrĩa kũngĩ na nĩ wathomete na mbia cia mũingĩ no wega kũrĩha wakana nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra tene makĩrũgamio hĩndĩ ya COVID na nĩ marĩhaga andũ acio nĩ aniaru rĩu mahana nĩ marika maitũ tondũ kũratuĩka between 1978 na 1990 nĩ kũrĩ andũ maheirwo rũni na nginya mũthĩ matirĩhaga andũ arĩa othe marũgamirio wĩra hĩndĩ ya COVID na matirĩ mahota kuona wĩra mwega rĩ nĩ hinya mũno magĩcoka
kuga atĩ nĩ mekũhota kũrĩha mbeca icio cia HELB tondũ rĩu mũndũ arona mbia cia o ũtũro gũtindĩka mũtũrĩre na mbere no ndũngiuga rĩu reke nyambe ngatwarĩre thirikari mbia ndĩna indo ciao magoti nĩ marongereirwo harĩ andũ arĩa mararuta wĩra rĩu we weka mathabu maku ũkeyũria atĩrĩrĩ ngwamba kũrĩha igoti kana ngwamba kũrĩha rũni kana ngwĩka atĩa nĩ ũndũ wa payslip kũhihinywo mũno rĩ andũ aingĩ nĩ mekũremwo nĩ kũrĩha marũni mao ma university. Na ndeto ĩyo ya payslip kũhihinywo mũno nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra nene karatathi-inĩ ga kanana ĩrauga atĩ Kenya rĩu marainũkia mbeca nini kũrĩ iria mainũkagia mĩaka ya hau kabere mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza ĩkorwo ĩkĩingĩra. Ngathĩti-inĩ ĩratarĩria mũndũ wathũkũma mũcara wa 100 o mweri nĩ ahotaga kũinũka na ciringi 76,000 o mweri, no rĩu mbeca ici nĩ irengetwo na makĩria ma ciringi 5,000 na rĩu arainũka na ciringi 71,608. Oho ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũkiuga ũũ nĩ mũgarũ na watho wa ũruti wĩra wa mwaka wa 2007 ũrĩa ugĩte mũndũ ndagĩrĩire gũtinio makĩria ya 2/3 ya mbeca ciake, no rĩu andũ aingĩ nĩ arĩa maratinio mbeca ici. Na ndeto ĩyo nĩ ĩgĩtarĩirio na njĩra nene mũno nĩ kumana na nyongerera cia magoti igũrũ wa ũguo ĩgagĩkorwo atĩ nacio mathogora ma indo nĩ mambatĩte na gĩkĩro kĩnene mũno na gũgakĩhatĩrĩria Akenya. Karatathi-inĩ ga kenda nĩho ndĩrenda tũrũgame nawe. Karatathi ga kenda nĩ atĩ mũini njorua kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya Samuel Mũchoki ũrĩa onanagio na rĩtwa rĩngĩ ta Samido rĩu nĩ arethwo nĩ rũhonge rwa borithi na nĩ mũkana nĩ mũrute wa kũmũikia ngono ona anyitĩkana akĩrĩkana nĩ atiganĩirie wĩra. Kuringana na ndũmĩrĩri ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa borithi cia kũhĩtana na icia mahiũ Kennedy Barasa ĩrauga atĩ ndakoretwo agĩthiĩ wĩra na koguo nĩ arabatarania korwo agĩgĩethwo kũrĩa arĩ. Ona kũrĩ ũguo nĩ arakorirwo nake Samido marũa mangĩ maraumire maroneka maumĩte wabici-inĩ ya mũnene wa borithi marĩa maronania nĩ ahoire rũtha na akĩheo agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Kũrerĩkana atĩ rwĩmbo rũrĩa kana ndumu ĩrĩa aringithirie na agĩcũngĩrĩrwo nĩ Akenya mũingĩ ũrĩa wekinyĩte igongona-inĩ rĩu auge one time nĩ macũngĩrĩrwo nĩmo maya. Na nĩkĩo arethwo ndarethwo atĩ anyitwo tondũ ndarega gũthiĩ wĩra tondũ he marũa irakorwo marũa maita merĩ. He kĩmbo ya borithi ĩraugire mũndũ ũyũ kuma mwamwĩra oke gũkũ girigiri riũa-inĩ ndarĩoka na kũrerwo atĩrĩrĩ tũmana gĩcagi kwao arorwo nacibu aratũmĩrwo marũa macio nĩguo borithi araigire. Kaĩ andũ acio matũmaga mũnene wake nake rĩ aruta irũa rĩngĩ araiga atĩrĩrĩ etagwo Ndũgũ. Ndũgũ nĩ arahoete rũtha nenda gũthiĩ Mũchoki nenda gũthiĩ kũina Amerika na nĩndĩramũheire rũtha na agĩrĩirwo gũcoka mweri 9. Rĩu karigwo atĩrĩrĩ mweri 10 rĩ nĩguo marũa maraima ona ndũĩ kana Samido nĩ acokete Kenya kana ndacokete kana ndege rĩera-inĩ ikiuma kũrĩa araima. Noigo nĩ mweri 10 arethwo na nĩ ahetwo marũa makuga oke mweri 9. Ũcio ti ndangĩtwo disata no nĩ ũndũ wa ũguo andũ mathire makĩmwĩra aine ngemi na niĩ ndathikĩrĩirie ka clip kau na ndainire no andũ nĩ mainire na akĩhũra ngita na makiuga ũrĩa maigire one time no we ndaugire ciugo icio no thĩna nĩ atĩ nĩ mũthigari na arĩ handũ harĩa andũ maraigire na ndamerire tiga ikuga nĩgwethwo arethwo no na nĩaugire nĩ inyuĩ mauga nĩgwethwo arethwo tondũ rĩu kũratuĩka atĩrĩ ndũgĩkorwo wĩ mũthigari na nĩ ũrathiĩ kũrĩa kũraigwo one time no macoke maririkane atĩrĩrĩ ona makĩmũhe wĩra ũyũ rĩ nĩ moĩ Samido nĩ mũini na thikũ ici ndũngĩhota gũcontrol. Nĩ ũronire andũ a Kenya magĩthiĩ Qatar kugĩrĩria andũ a rugby nginya mainage nyĩmbo cia kũrinũ ndũngĩhota. Koguo ndũngiuga atĩ rĩu mũndũ ũyũ rĩ tondũ mũthirikari na nĩ arathire handũ haraugwo one time rĩ ndagĩrĩire gũkorwo atĩ nĩ anyitwo ũguo tiguo gũthiaga. Tũkĩingĩra ngathĩti-inĩ ya The Standard na njĩra nguhĩ karatathi ka mbere karatarĩria ũhoro wĩgiĩ Albert Ojwang gagĩtarĩria atĩ mũndũ ũyũ anyamaririe agĩcoka akĩũragwo na nĩ thutha wa kũhũrwo na njĩra nene mũno. Ndeto ĩyo ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga 4 na karatathi-inĩ ga 5 na nĩ twakorwo tũkĩmũmũrĩka na njĩra nene. Karatathi-inĩ ga kerĩ karatarĩria atĩ ona thengia wa gũkorwo President William Ruto nĩ anĩrĩire kambuni ya Adani ĩkorwo ĩgĩkanjĩrwo kandarathi ciothe. Mũnene wa watho Dorcas Oduor nĩ arakorirwo agĩtarĩria harĩ na kandarathi ya ciringi bilioni 95
itari rakanjwo na arakiuga maheo thikũ 30 nĩguo mahote gũkorwo magĩkanja. Karatathi-inĩ ga gatatũ ngathĩti-inĩ ratariria rũgano rũu twathoma rwa Samido akĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Karatathi-inĩ ga kana gathiĩ na mbere na ndeto ya mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang na riboti ĩrĩa twakorwo tũgĩthoma hau no ya ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake. No karatathi-inĩ ga gatano ithe wa mwanake ũyũ nĩwe Mesha Kopio nĩ ararĩria mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat aramwira njira niki woragĩire mwana wakwa. Arauga ati gatheti ĩno ĩrariga kana mũthuri ũyũ araugire muthenya wa ira we niwe watũmire mwana wakwa agĩrwo mũciĩ na ngĩmũnengerana kũrĩ andũ arĩa watũmĩte na thutha ũcio niĩ ndokire na taito nĩguo agĩkorwo bodi arabatara kũigwo ndĩmũrute no nani ndĩrakora nĩ akuire na tondũ niwe watũmanĩte rĩ wa muragĩire kĩ kana nĩkĩ kĩratũmire. Karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩguo nyitithanie karauga President William Ruto na Minister ũgitĩri wa thĩinĩ mũndũ gwĩtwo Murkomen matirĩ marauga ona ng'we ndeto ĩgiĩ Albert Ojwang. Tondũ rĩu rĩ nĩ harĩ thirikari hatĩka-inĩ rĩu metereire mambe mone ũrĩa gũgũthiĩ tondũ mũnene wa bũrũri ambaga gũthoma mudi wa bũrũri. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ mũnene wa borithi nyagĩrĩirwo nĩ kũũrio kĩũria na nĩ wega Thikanja nĩ arathiĩ mbunge kũũrio maswali mau no ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wika ona Langat nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo nĩgetha ũrio atĩrĩrĩ we nĩwe watũmanĩte ũguo ithe wa mwanake araiga nĩguo he handũ kuruhanĩtie na ndeto ĩno nĩgetha ũhoro ũcio ũhote kũgĩa na ũtheri. No rĩu rĩ tondũ thuthuria no ũrathiĩ na mbere rĩ na nĩ tũiga ndeto icio nĩ ciathire ũrĩa gũtagĩrĩra nĩ mekire mahĩtia rĩ nĩ tweterere marĩki no kũgĩe na lesson atĩ mũthigari ndagĩrĩirwo kũruta mũndũ kwao mũciĩ athi kũmũragĩra therũ hatirĩ watho ugĩte ũguo na no wega gũtĩtĩrithia gũkira gwa president na nĩ akoretwo agĩcokera maita maingĩ mũno atĩ rungu rwake gũtigakorwo na kĩndũ gĩtagwo extrajudicial killing gũkũ nĩ kũraga mũndũ hatarĩ kĩharĩro nĩ ũndũ wa itũmi hatarĩ ona kana hena gĩtũmi wa igoti no rĩo rĩngĩtua mũndũ ũyũ nĩ atuĩrwo kĩnyongo kana ndagatuĩrwo no nĩ tuonire mwaka mũhĩtũku ũhoro wa Gen-Z ũkĩyumĩria nĩ turonire hĩndĩ ĩrĩa president wa Finland arokĩte akiuga kũrĩ andũ manyitĩtwo mĩgwate no othe nĩ macokete mĩciĩ thutha wa gũkorwo hau kabere agĩkana gũtirĩ mĩgwate ĩranyitanwo rĩu thutha wa gũcokera gũtirĩ extrajudicial killing mwanake ũyũ nĩ akua ndagĩrĩire gũkorwo akiuga we kwanja Langat to nĩ ũragwĩtwo amba wehere na ngwĩciria Langat ndagĩka ya mũico rĩ no ũgakua mũtharaba ũcio tondũ thirikari harĩa ĩkinyĩte rĩ nĩ mũrĩkĩtwo mũno nĩ mũingĩ na andũ mena marakara na nĩ mararia ũhoro ũcio na njĩra ĩna ũritũ mũno. Niĩ ndaikia ritho kabere nĩ ndĩrona he anene a borithi mekũresign kana merwo nĩ megũtwarwo igoti-inĩ tondũ kũngĩthiĩ ũguo kũrathiĩ na mbere rĩ thirikari nĩ ĩkũhatĩkwo nĩ mũingĩ na nĩ kũgĩa na kwahota kũgĩa na marũrũngano nĩ ũndũ wa ndeto icio. Koguo nĩ ndĩrona ũkĩrwo atĩrĩrĩ thirikari nĩ yathikĩrĩria mateta ma mũingĩ na mũndũ nĩ agũtwarwo igoti-inĩ. Thĩna ũrĩa wakorwo nĩ atĩrĩrĩ cira ũcio ũgathiĩ mĩaka kana mĩeri kamũira ũthiĩte ta rĩu kana karĩa getagwo Baby Pendo karĩa koragirwo hĩndĩ ya 2017 cira ũcio ũracirwo ũmũthĩ ĩyo nĩ mĩaka igana mĩthiru na nĩ kwambĩrĩria ũrambĩrĩirie nĩ mĩaka 8 na nyina wa mwana ũcio atũraga etereire justice na mwana arathĩirwo nyũmba akĩũnga nĩ horo wĩna na maikarĩte mĩaka igana mĩaka 8 cira ũcio ũracirwo rĩ ũmũthĩ rũcinĩ twĩnawe gwetereire mathiĩ kwĩ jaji ndĩramenyithio mathaa maitũ nĩ mathira ugĩra mwĩroreri ũhoro rĩu rĩ kwĩna maũndũ maingĩ matarathi wega marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na twagĩrĩirwo gũikara tũkĩmamũrĩkaga na kwĩraga mũingĩ atĩrĩrĩ ona kũrĩa ũguo kũrĩ nĩ twĩre thirikari na nene ayo marũmĩrĩre watho ũguo tu sawa sawa thengio mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩaku na gwĩtĩkĩra gũka kũgana na ithuĩ meciria maku na gũtaũkwo ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri tũkũnyitanĩire na Mbũgu wa Ng'ang'a ũyũ nĩ mwandĩki wa mabuku nĩwe tũteithagĩrĩria gũtaũkwo ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ na makĩria we mũikari wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi gĩtarũ gĩkĩ kĩrabatara kĩama kĩmwe kana harĩ na mweke wa ciama nyingĩ cia gĩũteti. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani ndũgathiĩ kũraya nĩ ikereka rĩa mbere rĩa thira harĩ na rĩngĩ. Kameme TV.
Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama Skiza Tune yako, piga *811*631#. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũ Mũrĩmi tũrarongoreria ũrĩithi wa ngũkũ cia nyama, nĩ ũrĩithi wa ngũkũ cia broiler. Kiugũ gĩkĩ nĩ kĩa mita 12